Mawoni makonie kũragwo kwa atatu acio nĩo wakiri Willy Kimani, Josephat Mwenda na ndereba wa taxi Joseph Muiruri nĩ mathiĩte na mbere kũrutwo gũkũ rĩu thirikari kũgerera mwaria wayo Eric Kĩraithe ĩkiuga nĩ ĩgũtigĩrĩra arĩa othe marakuruhanio na ikuũ icio nĩ moerwo makinya. Tungetaka pia kuhakikishia wote wanahusika hata vikundi vya kijamii kwamba hii kesi imeendelea, uchunguzi umeendelea vizuri na uchunguzi utafanywa kwa kina na kila ushahidi utakusanywa na kufikishwa mahakamani. Kahinda-inĩ kau thirikari yugĩte nĩ ĩkũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ ikundi iria cibangĩte kũrũrũngana gũkũmithia kũragwo kwa atatu acio. Polisi wote washirikiane na wale wanaopanga maandamano ya aina hiyo waweze kusaidiana na hao kuhakikisha kwamba amani imedumishwa wakati wa maandamano haya. Na watongoria matiganĩte a kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria kũragwo kwa atatu acio. Makiaria kanitha-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, atongoria a Jubilee maugĩte ũndũ ũcio wagĩrĩirwo kũng'ethanĩrwo naguo nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka. Director of CID and the IG that we are giving you 7 days to make sure the killers of that lawyer, of that tax driver and that client are brought to book. Washukuliwe hatua, lakini wale watu tunataka kusikia wamefungwa. To work tirelessly to ensure that those criminals that are within the police force are brought to justice within the shortest time possible. Na watongoria a ngwatanĩro ya CORD nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria gĩko kĩu na njĩra nginyanĩru. Anachukuliwa pamoja na client yake na driver na wanauawa kinyama. These are the things we're saying 50 so many years after independence haiwezekani. Atatu acio monekire rita rĩa mũico aramithia tarĩki 23 mweri mũthiru makiuma igoti-inĩ rĩa Mavoko na mĩĩrĩ yao ĩronekire rũĩ-inĩ rwa Athi kaunti-inĩ ya Machakos tarĩki 1 mweri ũyũ. Maabitha atatu a borithi arĩa marakuruhanio na ikuũ cia atatu acio nĩ maikĩtio ngono. Maina wa Wairegi, Inooro TV.